Kururia TV, mwihoko wa ruciu. Mutumia akihuruka kiugo giake kia mwisho aretire ndagitari rucine, amwita rucine aramwira wona murio wakoka wona ngaro ya Junior Kinya umwire o ndi mukenu na guciara tikomea nijarite njamba na mwanake ucio ni njamba. Mami na tonyo ciarite njamba na ndi njamba yako, na wahuruka nguteithitie, wahuruka ukimenya ndi njamba. Nie no camba ucio rekerie thiini wakwa, ndikaguconora, ndigatuma uconoke, ngurugama bururi uyu ta njamba. Baba witũ hamwe na arata yakwa meha ugo manyitete kado cio, nie ndi nawe na niwe ngurugama nawe. Gutiri hindi ithenya riu ria mami ukarigua ta mwana waku na tumugue ria Bishop JJ yauga arata yakwa moete kado iguru na gitio kia mami, gitio kia mami. Mami witũ ndirendete muno, orohuruka horo ariu na gitio kinene tuwete kado citu na iguru uguo nikwenda kunengera our bishop nigetha ahoere family ino. Ithe witũ we oturaga mĩndĩ na mĩndĩ, we hinya ũrĩa ũtwaragwo nĩ hinya, twanyiha mbere yaku ithuothe athuri na atumia na kina airĩtu na ciana, andũ a wendi mwega, atongoria bũrũri ona atongoria kanitha, nĩ ũndũ nĩ wonete arĩ wega woe ndũgũ ĩno itũ ĩrĩkĩte gũtũtiga maitũ witũ, mwarĩ witũ, mwana witũ Salome wa Ngaroya, nigetha atigane na mathĩna ma thĩ ĩno marĩa matathiraga akahurũke. Rĩu na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ ngoro-inĩ citũ nĩ amũkĩrĩtwo nĩ araika na theru othe, nigetha ahurũke ũkeni-inĩ waku na ciĩrĩgĩrĩro-inĩ iria tũhunjagia atĩ twarĩkia kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ tũgatũra nawe. Ũndũ ũcio aratũrĩte atungatĩte enyina wa kanitha hamwe na Bishop Ngaroya, makarera ciana nyingĩ iria maciarĩte na mwĩrĩ na iria maciarĩte na roho, ona ningĩ mũthuri wake akaumagaria ndeto ĩno na mũriũ oro nake kwĩra andũ atĩ nĩ kũrĩ gĩkuũ na thutha wa gĩkuũ nĩ kũrĩ kũriũka na nĩ kũrĩ gũtũra muoyo hamwe na Kristo ona kũgaya ũthamaki ũrĩa twaragia ũhoro waguo. Nĩ tũgũkũhoya we mũtheru mũno we ũtũraga igũrũ, wĩtĩkĩre kũmũhe kĩhurũko gĩtathiraga na atũre hamwe nawe matukũ make mothe. Nacio ciana ciake iciatiga ona mũthuri wake ona kanitha, wĩtĩkĩre kũmahe thayũ na kũhorera kũrĩa gũtangĩmenyeka nĩ mũndũ, na thayũ ũrĩa ũtangiuma nduka-inĩ, na thayũ ũrĩa ũtangĩgaywo nĩ mbia. Ũtũme ngoro ya mũthuri wake yũmĩrĩrie nigetha thiĩ na mbere gũtungata ciana ciake cia mwĩrĩ ona cia kĩroho, ona makanitha mothe marĩa atungataga, ningĩ ona ũthamaki waku wa Kristo, ona ningĩ andũ arĩa othe maiguaga ũhoro ũrĩa mwega na ũndũ ũrĩa arũgamagĩrĩra gũkũ thĩ ũthamaki wa igũrũ. Wĩtĩkĩre kũhe mũthuri ũyũ hinya waku, na wĩtĩkĩre maũru marĩa marũmagĩrĩra mũndũ arĩkia gũkuithia matikarũmĩrĩre mũthuri ũyũ, na nigetha ndwari iria ikoraga mũndũ agĩkũra, ndwari cia pressure, diabetes na mĩrimũ ĩyo ĩngĩ yothe, ona ũru ũrĩa warĩtio nĩ mũthũngũ akagwete karamĩtĩ ndiũkaga ĩika, maũndũ mau nĩ twamarega ithuĩ na twagĩa na wĩtĩkio hamwe twĩ ngwatanĩro atĩ gũtirĩ ũru ũngĩ ũgũka mũciĩ ũyũ. Maguta marĩa erĩga gũitĩrĩrio nĩ mekũruta wĩra na nĩ ekumagara kahunjia na thayũ, ona ningĩ ciana ciake nĩ ũrĩ mũroragĩra, nĩ ũgũtũma Ngaroya atĩĩke nigetha ahote gũtĩithia ithe, ona ningĩ gĩtĩo kĩu aheo ũmũthĩ na ngerenwa aheo nĩ thirikari itũ, nĩ ũgũtũma ahote kũrerithia ithe ciana iria ci thutha wao, ona ningĩ nĩ ũgũtũma tuĩke gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũcio otoguo aratũire. Nĩ ndakũhoya ngwatanĩro yake na baba wao ĩgĩe ho na hatikagĩe ũndũ ũngĩ mamũrani ũrĩa wamũranagia arĩa marĩ amwe, ona ningĩ arĩa maciaranĩirwo nao, ona ningĩ ndũkanareke thĩinĩ wake gũkũre mbegũ o yothe ĩgatũma ehũre gĩthũri kana ningĩ amũranie na andũ ao. Ĩtĩkĩra kũmũnyitithania hamwe na wega waku Ngai witũ ũkoragwo hamwe nao. Mũthuri ũyũ agĩkũra, maũndũ maku na marĩa twaragio na marĩa mario nĩ andĩki na mabuku na thomi maugaga mũndũ ũrĩa mũrume gũkũ thĩ nĩ ũrĩa ũtarĩ mũgai, no Ngaroya Bishop nĩ ũmũhete mũgai ona ũkamũhe mwana ũgũtĩĩka. Ti itherũ ũyũ nĩ mũguĩ waumire thiaka-inĩ wao marĩa nini mena Wangari, makĩruta mũguĩ ũyũ ũtũmĩte gĩtĩo gĩkĩ kĩonekane ona mĩcumarĩ ĩno ĩkagwatio. Ngai witũ nĩ ũhete mũthuri ũyũ kĩrathimo kĩnene mũno tondũ nĩ yoneire mũgai mamwe maitũ ithuĩ tũtoĩ, ona tũtoĩ tũkagaywo nĩa, ona angĩ makirie gũkua na gũkũra matoĩ makagaywo nĩa, ũndũ ũrĩa mũru mũno gũkũ thĩ ithe witũ kũringana na mathomo marĩa tũthomaga na ũrĩa tũrutanaga. Ndakĩhoya athuri aya marũgamĩte haha kuma waziri na PS na arĩa angĩ
ona machairman maprastato na madirector mothe ona aini na hujia na memereke na huria biashara witikire gutuhe agai reke undu uyu tu tondu twana koroku na tugaciara tutikanamira guciara tu no tukona kurera gwitu maciaro maku ni guturathimira ciana toguo wikita Bishop Ngaruya itikira kurathimo na andu itu online na ciana ciao aria matari gia kurio mahe aria matari gia guthomithia witikire kumahe na nigetha mundu ndakanerire aciarire niki akenagira guciara toguo maito akoma mukenu ona toguo ithe wa Ngaruya gwitio na ngoro yake ina ruo eigue gukena ni wendo uria onetio ni bururi ni undu wa muriu twahoya uguo tomaguta na magotanagio tugwatie maguta macio tugwatie wega ucio reke tugae kiundu giki gikorwo gwitoro nakio nigetha na ithuĩ matukũ magũkoma rĩrĩa magoka tũgakorwo na agai ona ũkiri-inĩ witũ tũgakorwo tũkĩmenya marĩtwa maitũ matinora tondũ tũtirĩ arahuhu na tũtiraumwo nĩ irĩ ũtungata ũyũ andũ aya meka kũima toro na gũka haha ũrotuĩka igai rĩrĩa mekũgaya makona ciana ciao ithe witũ ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuothe acakaithia arĩa marĩ haha ũmũthĩ onaguo roho wa gĩkuũ ũrĩa ũrũmagĩrĩra andũ ndũkarũmĩrĩrwo na ũmwe witũ ũreke andũ aya mainũke na thayũ ũreke andũ aya makinye na thayũ ona mũthenya ũyũ ũbangĩtwo ũtũhe thayũ roho wa gĩkuũ ndũgatũthamakĩre oro na hanini no wendo na gĩkeno kĩrĩa kiuma nyũmba ĩno ona andũ matũnganĩte marĩa mĩahũ ĩtiganĩte ya gĩciaca maria na wendo mũnene mũno na mĩtheko mĩingĩ ona rwendo rũnene rwa bũrũri ona ningĩ ũrũmwe kuoneka tũkwenda ũũ Ngai angĩkorwo gũkua kwa maitũ kũrarĩ gwa gũtũnyitithania angĩkorwo kũhurũka kwa maitũ wa Ngai kũrarĩ gwa gũtũma tuonane kũrarĩ gwa gũtũma tuonane mawaziri na MP na andũ othe makenanĩre rĩngĩ ona ini na hagia reconciliation rĩtwa rĩaku rĩrokĩgocwo Ngai na ũtukũ ũrĩa wanyitirwo mwathi witũ Jesu Kristo nĩguo athamaki erĩ mataranagĩria maranĩirie gĩkuũ gĩkĩ kĩrotũma atĩ nĩ unity ya Mount Kenya ona nĩ gũcokanĩrĩria tongoria na andũ a Mount Kenya wendo ũcio nĩ mũnene kuma kaunti ciothe iria ciarũgamĩrĩrwo ũmũthĩ tũtware ũguo mwathani no tũgitĩre nĩtũkũhoya makĩria twehererie roho wa kĩeha ona tũnyihanyihirie mĩrimũ mĩciĩ ona ya aciari aitũ na atumia aitũ ona athuri na baba nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũkenera mwaka mwerũ twahoya ithe witũ tondũ itu rĩothe no ũrĩrũgamie na urie mbura mũthenya ũngĩ ihinda rĩrĩ tũrenda gũ celebrate new year tũhe thayũ baba witũ tũhe gũkena ithe wa igũrũ twehererie accident twehererie ma news moru twehererie njũkanĩrĩro na mbara twehererie ũũru wothe wa ruo twehererie kĩeha kĩa mũhĩrĩga wothe na nĩgetha tũ celebrate mwaka mwerũ naguo wendo waku no wĩkĩke hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe wĩ ũngĩenda na ona ningĩ rĩ nĩ ugaga nĩ ũgatuĩria ngoro citũ nginya gĩtina ũtũhe will of our heart our will of our heart nĩ gũtũũra as your scriptures and at the comfort of the promises twĩonere ciana cia ciana citũ na to enjoy indo iria tũthũkũmaga na thithino itũ ndakeria kĩrathimo nĩ ũndũ wa maguta marĩa wanjitĩrĩirie rĩrĩa wanduire wa ndundu ya thĩnjĩri atĩ andũ aya megũkinya kwao o mũndũ mũkenu na kĩrĩa rũcinĩ mũkenu na ũtungata wa gũcokia maitũ tĩri-inĩ ũkarĩka tũrĩ akenu na tũrĩ na thayũ twakĩaria thayũ tũkiugaga thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ mũndũ ũrĩa ũtariĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai ithe witũ ona mũriũ ona roho mũtheru amen. Gĩtĩo kĩnene arĩa makuhĩrĩirie metha ĩno